Nyakomo endoe Koyo nandogo ne maakinya Unatani kula amata Imoto wende teole ogedari Odo kana kendo tangi emohe Tanangati moine kona Bisa kamisi marato eka Nato mesa toda akasi Pua tumangato ande imaya Itike dora ujo kere Kumagone gusa okago Oka uti are awa uta Agi adi bauro ka orera Ite yeti arere koda eti Tukera makware ererie Tuke diga tare kwa eri Noke liga nero nenie Daya delu na mebuto Atu umia morero ojo Imisiende komana gereria Onago kirane ereria Tarangati moine kona Bisa kamisi mare ato ekaga Ato maisa toda akasi Pua ato mangato ade imaya Idike dora ujo kere Kumagone gusa okago Oka uti are awa uta Agi ade bauro ka orera Yite makono liro tigo kora Kayo taririka anaga Yisiranera wajera gero Rea unyanda tokandi inera Imaneru taga modo kombo ine Ukare utwara anerie Imatano mariki ondake Mo matiaga gokongo orania Tarangati moine kona Bisa kamisi marato ekaga Nato mesa toda kasi Pua tumangato ade imaya Idike dora ujo kere Kumagone gusa okago Oka uti are awa uta Agi ade wajeni ka orera Urata wakwa njira iria okango kiire ngothe njire Makaro ngoine re kare mboga tutu njoke ngware Dari ngwarire gitanda kia bono mwendo ware Dari warire kia anda monyuge Watu agoka mwendo adogo kire arogongo Ine okohea neri uwa mai kendo ngoine re kare mboga tutu njoke ngware Dari ngwarire gitanda kia bono mwendo ware Dari warire kia anda monyuge Urata muthaithi ungita muthuire kendo akakwa njokerera Ino ikagio nyuguto ngoine re kare mboga tutu njoke ngware Dari ngwarire gitanda kia bono mwendo ware Dari ngwarire kia anda monyuge Esta wakare Maxton Holding Watu agoka mwendo adogo kire arogongo Ine okohea neri uwa mai kendo ngoine re kare mboga tutu njoke ngware Dari ngwarire gitanda kia bono mwendo ware Dari warire kia anda monyuge Urata muthenya ucio nigwa ngenjwo Enyanjo itari mai kendo ngoine re kare mboga tutu njoke ngware Dari ngwarire gitanda kia bono mwendo ware Dari warire kia anda monyuge
tua gukamwe ndwa ndugokire arugongo ene kuheaniri wa mai kendo ya ngoine re karimbo gatutunjo kengwale dali ngwalira gitanda kia bono moendo ale dali malira ke anda monyuge Ipiro mena modo awatene iro ino ujiri ogu Udumira amaro kaiga tene urenda tusokano Madigire na maithori inaruo runere ngoro-ini Yutiga wasambia tiani akwa arokise ninginya sete Nokiga yako yaya na mambere nugaikara Eko modo wasangana avagi nirasia oniguruka Ipudo nige koru utakwanyu no digite ewe wagitemba kirega gukinya kinyira ngiga kwi onera niko dini thina ndegire timonya kandari naguo wedi wotha kana saya ndadisi one thaka wangu liganira ndigura wergise kone yumagio jamurio kura ndatunga ago nendekara ngire na makwa Ibiro mena moda awatene tarakuma mogoiri kinyanya darwane mayo sigano tigite thoko kahuro Tomasia kune cialora cia ngatu wale nyere Utiga oerera ciana ndungura ikubeta mbori Giciera cirio kuri ore ciuge wathike na ngobu kugura warua ngorobu tondu niku wendagio raithi Nine ngaro musuba na doga dine geina na ke wabuyo kire hando haku wekara kire gikara Nina siaja ni wandu sakaja heti kya mwere Dukio mana munyaka murimo wediro ano Awani na vitionki mwendo amendo vito na watene Ilea maburi matokite Tubagira masoya Ipudo nige koru utakwanyu na ndaiguite ewe wagithemba kirega gukinya kinyira ngiwa kwi onera nikwe Irene thina ndegirire timonyaka ndari naguo wedi wotha kana saya ndadisi one thaka wangu iriganira ndiguragwo ergisego ni umagio jamurio kura ndatungago nindekara ngire na makwa Shukuru Bentoro kwa mutaboini, asante sana. Thini wa Facebook page yetu Iganja FM Kenya to live hau. Atakimpenda mamake Edwa Mweki. Endo nere ninga kwirete Todo endo yo akudi magira tanda Eda galire aveda Atire anindeta Ana kono no miti No agire iliendo Eda galire aveda Atire anindeta Ana kono no miti No agire iliendo Ora nyedete Nyedete Uria vedete Edete oki Ida buria veda Eka ngoate Kona aja Eurio kodete Ida buria veda Eka ngoate Kona aja Eurio kodete Jera ya maisa Ekereta kamete Ajagithirie thayo Tijenda mo iretuke Nore ude monogo Ekende tware makwa Na vira onine are Kereire si irairi Nore ude monogo Ekende tware makwa Na vira onine are Kereire si irairi Uria nyendete Na nyendete Uria edete Edete oki Ida buria edo Eka ngoate Kona aja Eurio kodete Ida buria edo Eka ngoate Kona aja Eurio kodete
ĩno nĩ njĩra igĩrĩ ũnyende na niĩ ngwende no ti mwĩrithani o gũtirĩ ngombo yongĩ okorwo ndũnyendete njĩra njikare kando okorwo ndikwendete ngwĩre wĩtware maku okorwo ndũnyendete njĩra njikare kando okorwo ndikwendete ngwĩre wĩtware maku ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkangwate ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkangwate ona nja ũrĩa ũkwendete Wagi wa Metumba ũrĩa harĩa study Jimmy wa Gatari ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa endete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkangwate ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkangwate ona nja ũrĩa ũkwendete Amoy, you are 1960. Mama kiwinya kwa eri bae bae Wetira saveo jigana nieta meaka Kaya kaviro kenya katasia maiga mami Mama kiwinya Yajera sere Mama kiwinya Yajera sere Miaka ya kunea Ega tuikaranie Maka ya kunea Ega tuikaranie nawe Nikiukago aku ndoketa kũria wĩra o ĩndĩ ndarĩkia kĩrathi gĩa bombo ingĩra ngũteithie gũikaraga nduka-inĩ Sami ndokĩendereria ngomagego aku ndokĩhendereria ngomagego aku nĩguo ngũteithagie wega stoko nĩguo ngũteithagie wega stoko ya wendo Ndothie gethe makanika kana jisi yaku kanoke inge ciothe mwathami mogia ikagĩa maitho na kabere Sami etha gĩthuri gĩa rĩaku etha gĩthuri gĩa rĩaku etha kairĩtu rika rĩakwa etha kairĩtu rika rĩakwa aikie Ikiteta wanyuri tonandeire nawe remuru ando kama ukawa inyokedia chipsi na bajia na ukakore okenjira na matene wandera ikiteta wanyuri nene waikia njago ngiuraga ikiteta wanyuri iretire ora mbere we ndenge oranjikiria njatha kenda cio tuko ikiteta wanyuri matirio thaka kusira honyarira giarume ikiteta wanyuri matirio thaka kusira honyarira giarume Ngeheria kuma wĩra-inĩ wanyuri tũkĩendana ũkĩnjĩra ngendi indo ciakwa cia nyũmba tũikaranie na kũrehere mbeca ciothe atĩ okorwo nĩ ngwendete ndigitĩta wanyuri nĩ niĩ waikia njaũ ngiuraga ndigitĩta wanyuri irĩtirie ũrĩa mbere kwĩ ndĩngĩ ũranjĩkirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wanyuri watirio thaka kũcira onyarira gĩarũme Yo manyarire biyo Onyarire eria sinakuria
Wari uranjira ati nyume Sanyaroka Na njirire ni akwireka Ini kiara ariokire Igiteta wanyuri Yeni waitia njago nkiraga Igiteta wanyuri Iretire oria mbere Kwe etenge uranjikirie Jatha kenda cio tuku Igiteta wanyuri Watirio thaka kusira Onyarira gearume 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 Oiki wa wetaithie nĩ ndakwendete Tiganĩke gĩaku meme Kĩanene akĩu gĩgatuĩka jaji Kĩanene akĩu gĩgatuĩka jaji Gĩoĩkana kĩameneire gĩthithi Kĩanjũragio wapi gari yako gĩkanda Kĩanjĩraga ũcirare ũkue we Tiga kuga ndio yaga thimo ciaku Ndeĩtire gwaku ndigacoka rĩngĩ Nĩndonire kũu kwĩna ũmbwa ngari Mabatara nĩtũcemanagie Thĩka Mabatara nĩtũcemanie Kayole Kĩoĩkana kĩameneire gĩthithi Kĩanjĩraga gĩkanda kwani una kwenu Ni mbali Ni mbali sana Oiki wa wetaithie ndwarĩ na mahĩtia Gũthakara kũruga kwĩhumba wega Tiganĩke gĩaku meme Kĩanjũragia ciũria nyingĩ gĩkamakia Tiganĩke gĩathokirie mũthako O gĩakoma mamnataka maji O gĩakoma mamnataka kububu Kĩoĩkana kĩameneire gĩthithi Kĩanjũragia wapi gari yako wewe Kĩanjĩraga kwani unaga kwenu Unafanyaga nini kwa mama yangu Unapenda kushinda na mama yangu Kĩoĩkana kĩameneire gĩthithi Kĩanjũragia wewe kwani unaga kwenu Kiki magĩkanda nĩ kĩaganu Rĩu rĩ Kũrerwo mana kĩhitha gĩkĩ we Kũrerwo Kĩoĩkana kĩameneire Aje akimpenda mamake Jari Beba Rauga yuko tundu sana Mdogo to ni Travis uko mtamboni asante sana Mdogo to Alex wa Jamii Pishori uko stage ya Amo ya Gurufani tuko ndani yake asante sana Nato agora gwoko hindi Mwangi wa mogoro kuma maragwa genda Mami no ne amwanete aduka ya twana Na ite ogo tiari twana tumikosi Kwana na ithatũ kairĩtu ahoyo namba Kwana na ithatũ kairĩtu atwaro rũnyi Kwana na ithatũ na nĩ wathondeka kana Kwana na ithatũ na wathondeka kamũndũ Tega mato makutambawa Ko ensigo isi ore agire takothia Rumia yokona mahana tare anyino mwe Makwiragira kindu mo imatingiona Kwana na ithatũ kairĩtu ahoyo namba Kwana na ithatũ kairĩtu atwaro rũnyi Kwana na ithatũ na nĩ wathondeka kana Kwana na ithatũ na wathondeka kamũndũ Ene Jimmy wa box Agũthondekiria kamũndũ Itha
Itakore unatha katha kiawe saimo Magakweoga gogo thonde kithiakana Urikonaga ukaririkana saimo Kwara na ithatu na kuota ya nyama choma Kwara na ithatu kairetu wahoyo nama Kwara na ithatu kairetu watwaro ruji Kwara na ithatu na ne wathondeka kana Kwara na ithatu na wathondeka kamundu Thaka saimo Magakweoga gogo thonde kithiakana Urikonaga ukaririkana saimo Kwara na ithatu na kuota ya nyama choma Kwara na ithatu kairetu wahoyo namba Kwara na ithatu kairetu watwaro ruji Kwara na ithatu na ne wathondeka kana Kwara na ithatu na wathondeka kamundu Wathondeka kamundu ni undu wa kwara na ithatu tatu peke yake na sio wira umuthi ndagika zigara 10 na kenda cihande thaa mũgwanja cia mĩaraho ũndũ kũiga Njebe mũgambo wa ma tuna forward journey tunawasha Arisi mwendo awathire ũgĩ kĩndigakiana na andũ matekundirĩra Imataĩro kĩacĩka kana rũkĩra ingĩ mbũra matũ cia Nairobi Ikuona riro ti igũkũra nenda yanire narĩa marũmaga makahua Oi anakĩo ngũkĩanake mũndũ enda mũkire mũingĩ kwĩnyina na ithe Arisi wi mwendo arisi mwendo nĩ ũraigua mwendo arisi ũrĩa ndaĩtũrĩrio gĩtango Ni mũrimũ mũru na ndũrĩ ndawa watũrinyiria gĩcagi kĩa ndũrĩka Gĩtĩ na mwĩhoko no ngona wakwa wa ngoro gĩtĩ gũkua thĩna na ciondo Ibire atieno athire tũĩtanĩtie athambĩie mwanake aĩ kĩa ngima Ona na kĩrĩro kombe kana rũbũtu agĩthamba irio ũkorĩre ciana Arisi wi mwendo arisi mwendo nĩ ũraigua mwendo arisi ũrĩa ndaĩtũrĩrio gĩtango Sire na deru na sikero si chetage baba Oi kerigwa ne go thomire kana ne korera kana hihi ne go sigoranira Mena Idia tora ajoe nega kehikia mondo rejikagia ciara maitho Imondoro me ore deru kinyacia agethuri atikite agithia thayo ne moka Arisi wi mwendo arisi mwendo ne ũraigua mwendo arisi ũrĩa ndaĩtũrĩrio Niwo ikaire tugakanga wakige tugatome ure muroko maidia Wĩtũkanĩtie matota nĩ wanyona tamenyo ũrĩa ndanarĩmĩra wendo ndia Tasure yaiga pene mũnyendi Ngui ũnyianyie mathithini tũtwarane Reke mabĩci makwa marũgĩre ndia Ona kama nduka cia maitho mberĩ ndia Rĩu ngũthiĩ kwĩra mami atĩ
ria maetia na ria ndira moete ubuni raika eri rotene maina mabidiko ria koete ributi ukimathoko utazure aiga pene monyedi ui onyianyie mathibidi tutwarane ukareke mabese makwa marogere dia ona kama ndutete maitho peretia Tandone tawa ko naiga kirete tiga no boko veria siakwa ko ete ukita kwa kwena pura anira twanire sina waigo ko anyu tokariga nirwa ne pije na ko eire mate yako to mito da bisa ditobu menyona ndida ko bete mushwari anira muro kironda ga korea utasure oya iga pene monyedi onyianyie mathibidi tutwarane bareke mabese makwa marogere dia ona kaba ndutete maitho peretia ona kaba ndutete maitho peretia 98.1 Ganjo FM. Tiga tigira mamona na utokinyete twirera tanathina uma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ na gwa kĩana mũigua cia menyire kũmatha kũrĩa na konyeta tũirio nĩ ngongo ya igwa ireragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana igena kũririka na thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa kũnjigũ Wairi mathi eno tuko tamune koi mwengo na ligito cia ligicanĩirio thoni akĩrwo thiĩ na mbura yũre ĩmũrinde makinyaĩ barĩ amũkayo kambĩ-inĩ mũhũnũ mũtu yatĩa njenga maitũ athire taingĩ na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ ũgĩtigwo gũtirĩ ũkĩarutire kĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Tondoro du korono gagarore kenyaine baba kunete yaire agabaga taduthi aitanirie na muturi mwe wale waitura muturi otare kati thakame njuru inegene na bete kakwa rigi baba kiguthaga thuri igotha ria kiurago ira wasiro baba kyo njera meketa na tugitigwo riũa-inĩ na nyambura gaitũ Odware gũkuithe no Ngai ũrĩ bata nake nĩnda menyirie atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba kĩrĩ kwagĩire njega cia mũnĩko ikĩnĩmbũrũka njũru njĩkamwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na buroti cienderio kĩmungunyũ tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tũmĩre bara tũgethe maitũ Arĩa thũikagia twĩgũaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ nĩ tondũ kuma tũtiga ndaiga na kwĩhongora marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwahokora Ngai gĩima nĩ tũgĩire indo maitũ ũrĩa warĩ ũrĩ ũmenye no tũragwetha Sana
Rutana Mwagia karorera tambubui haha ni kwambana gwikira kioronga na ngu Uriukia wa mahindi momo magatura mukinyanĩria na muthonde imaũndũ mũgarũrania na mũcenjia wa rũgano ũgarũraga mũkambiako banagĩrĩ Irana yo tigwa ndari ari wira ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyeni na mũndei ndĩaga ngahũna ngeuba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ikũkumagia Werũ-inĩ Ngai ageragĩria ciana ciake mũndũ ona angĩkona wega kaĩrĩka gũtindĩra kũrarĩra ku nyarirĩka nĩ ngathĩ na ndũkĩmĩrũga yũkĩgacĩra Irana yo tigwa ndari ari wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyeni na mũndei ndĩaga ngahũna ngeuba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ingũkumagia Vegano kũhũthĩra wega iretwo kũrĩa ũru gũtikĩgiria yũkarĩa we tũmenyanĩrĩre ta itumbĩ ikaihũri hĩndĩ ya mbũra riũa rĩara hĩndĩ kĩruru Irana yo tigwa ndari ari wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyeni na mũndei ndĩaga ngahũna ngeuba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ingũkumagia Senator Kimani wa Gatundu rauga kuma kũrĩa ũguo Qatar uko live kũrĩa thĩinĩ wa Facebook page yetu Kezua kwa Benda last one asante sana Akeshua Mwathi uko ndani yake asante sana Arugito Sisiri Mushira Lucy Peter pa Lucky Peterson wihare guothiru asante sana asante Lega tigara kenda ko tugitiriha Iwe watu akũrathima mũndũ ũroraga ringana mũhĩrĩga Orideka yona rĩ makũnino ĩwatũmire ahaicia mbarathi Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũteagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩ wahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Ndagwa cia wakĩoi roratio gũkũ Orideka yona rĩ makũnino ĩwatũmire ahaicia mbarathi Rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku ĩkorohotani no nginya rũĩ-inũ Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũteagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩ wahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Davidari mwana wa mũmaraya akĩingatwo tondũ nĩathũirwo ũguo tũrĩ na ũtũthĩre Davidari mwana wa mũmaraya akĩingatwo tondũ nĩathũirwo ũrĩa thirĩ ũkĩmũtua njamba ya ita tondũ we ndũnyihanyiĩnywo ta ithuĩ Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũteagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩ wahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Ũguo tũrĩ na ũtũthĩre tondũ we ndũnyihanyiĩirwo ta ithuĩ andũ a thĩna rĩrĩa mona maũthĩ we wendaga ngorore andũ mbere ku Ngai nĩwe
memerire Samueli atendo te agera ndo maothe ona tene maothe ira Musa ona korwa rero rero rito Ngai ni memerire Samueli atendo te agera ndo maothe ona tene maothe ira Musa ona korwa rero rero rito Wanyonirie kuhoya nidakenire amenya kuremata wakwa kure iguru ni kuringa wiguaga mundu itu guturagia andu gathaitha Ngai itu guturagia andu ngeta na iguru Akeni irio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthi akinjarira gacira ngabutharama anatuiria ritwa ngirwo niwe Mesi riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kuremata wakwa kuri iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu itu guturagia andu gathaitha Ngai itu guturagia andu ngeta na iguru ya bure marina jane imokireire unabii waku Musa na nyoka cia gutire muti wa bara uarĩrĩirio nomwe wa gutukirira ukagace riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kuremata wakwa kuri iguru ni kurika wiguaga mundu itu guturagia andu gathaitha Ngai itu guturagia andu ngeta na iguru Ngai mwega we mutagiri waita mwamukiri magongona mandoiro Ngai uri mbere tutige otwanithu imwene njaga itwa kuhoya Ngai mwega we mutagiri waita mwamukiri magongona mandoiro Ngai uri mbere tutige otwanithu imwene njaga itwa kuhoya ituhoyaga tukonana tuithuothe magongu kinya kari matura ihinde ĩyo kĩeha nĩgĩgathira ijamba ciaita inaciarĩtwo Ngai wombire mũndũ wa gĩthagathago ikĩondokaga rĩwe o rũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ na rĩu rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova ihoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha Baba ũthĩrwo nĩ mũtũũro gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikauga Andiko maku nĩ moiga ndũgeragio mũrata guo Gideoni nĩakũgerie akĩiga rũũa na gĩkwĩra koraime nĩkũmenya atĩ kũna mwĩamwe nake agĩthiĩ mbara nĩamenya nĩekũhota ona niĩ Baba no nyende ngoragwo cua ndaoya tuago
gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩona ingĩona riũa rĩngĩikara rĩrĩa rĩũru ituko nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrataguo ndĩna matĩ ndikau ndĩ mũrataguo ndĩna matĩ ndikauga. Ndagĩka nĩ ciakĩinĩkĩrĩra ũguo na thaa mũgwanja atigaria ndagĩka ĩmwe peke yake Maũro wa Jane. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũtwara out tukiwa inside. Yes, kuma hane naku kuma ni hali Kayole Junction, the Junction Grill Roach, na fraternity yote na mashabiki makwa mothe ma Junction Kayole Junction. We welcome sana na ngenaga nenyu na asanteni sana. Asante sana. Mundu ngekenda gugucaria mukomukiaria 1 2 3 ciegi uini na wira ni mwena uriku? Ni ndio kugora kuria kwa YouTube. Kuno ni watch YouTube Faulu wa Jane, Facebook Faulu wa Jane. Ogini box ko neto kuonana na ole ogenda ko gaka waru 0700 772 439 0700 772 bas ndogenda korwo keneria na Paul hau guo korwo kiyuka na baino yake athimu ko keneria nake ningi ukiyuka kuri guo thiini wa Facebook witaga atia nditago Faulu wa Jane social media ine guothe ni Faulu wa Jane koguo no mwaririe anytime okorwo mui kibangana gatho ndu agwitikira guka gikuri ngunegeria de second that ugeithia ndu kwenda kugeithia nie to matingehota gutarika othe ndamageithia in general ndamera ndimendete othe mashabiki makwa ndimwendete ona athikiriria othe aria matuthikiriria umuthi Ngai amurathime na mwikaga wega tondu wa support yanyu nene family yakwa yothe aria tuciaranirwo na maitro Jane Ngai amuturie na amuhithage muno muno na mutumia uria unjaririe twana twakwa Ngai amwike wega na ba mareferi wa marefe aha anakuga oguo auga second that ugeithie andu kwenda kugeithia ngugeithia andu a kore gwitu Githora kuno kwa Kieni geithie aciari akwa me kunyina Karoki na itho wa Karoki sisters yakwa na bro ndu mwendithirie maumirira mega kigeranio gia KCSE the best dream eni aya sawa sawa hau atigirira ni ndui no ko gutire kana ni empty sawa sawa otha maitu ni mainikirira oguo gatho no ndonyitaniri waku haho guthini wa Igenja FM mugambo wa mathini wa ndumo non stop kuma we santo no methamo ikanda understanding we igira thini wa 50 70 90 congratulations.